Githikai eroreri a iNooro TV ni wapendo muziki. Riu no wigwatire rwimbo ruru tasikiza tune yaku. Nyondo muhuthu muno. Hihinya *811*344# na nukurathimo muno. Ririkana iNooro ni mucie wa aini othe. Viusasa presents hot, new and entertaining shows. From the land of Abagusi, we bring you Egeticha. A sizzling new drama full of twists and turns of a family in constant conflict. I will come back with 411. And from the creators of Makarao. It's laughter galore. Exclusive, fresh and exciting content. Only on Viusasa. Nishesheni ya iNooro TV. Maria tukuhariririe iNooro miaraho. Uthuthuria wa mutino wa ndege ya kibiririki iria rakuite njorua ya mahenya David Rudisha ni wambikitwo. Kajiado County tunapata pia watoto wetu wanaathiriwa na mimba za mapema. Ikundi cia kuranira ihoto cia andu gwikirwo kieha ni kuongereka kwa bara cia kimucii Kajiado na Garissa. Mahota kunyitana na ithue maige kanyamo karia monaga mwico wa mweri nigetha makahota kuonjorithia mbeca ciao. Sako ya Murang'a Fair Trade iria ramatagwo ni iti theba mwaka wa 2022 ngakunyita ugeni mohoro-ini maitu ma iNooro miaraho. Nie njitagwo Kate Muthoni na tukiambiriria mohoro maitu. President William Ruto augite thirikari ni gucokereria waki wa barabara cia Maumau iria inyitithanitie kaunti cia Nyandarua, Nyeri na Murang'a, kuria augite miako ya barabara iria koretwo irugamite ni gucokereria mwaka-ini uyu. President akiaria hindi igongona ria kiumia itura-ini ria Wanjohi Kibibiri augite ni amukirite atongoria othe a kaunti ya Nyandarua ona aria mararugamaga na kiama kia Jubilee, akiuga ndari na thina na mungithaniro kurutithania wira na thirikari yake. Mumenitajia mambo ya barabara. Mimi nimekuwa hapa Nyandarua mara nyingi kwa mambo ya maendeleo ya Nyandarua, vile nimetembea sehemu zingine za Kenya. Na mimi ninajua ya kwamba tuko na barabara ambazo tumezikamilisha, zingine kama ile ya kutoka Githioro kwenda mpaka Naivasha, kama ile ya kutoka na Gilgil kwenda Machinery, lakini bado tuko na barabara zingine nyingi ambazo zimekwama. Barabara hizo zimekwama almost 7, 8, 10 months zilizopita. Na hizo barabara sio hapa kwenu peke yake Nyandarua, zimekwama sehemu zote za Kenya. Lakini tunataka tuwahakikishie ya kwamba tuko na mpango sasa ya kukwamua hizo barabara zote, na tutazijenga na tutazikamilisha. Ile tumesema tunataka kuanza nayo ni kurekebisha kwanza vile tutapata hiyo pesa. Mimi nawauliza Wakenya wenzangu, watu wa Nyandarua wakiweko, hatuwezi kuendelea kama taifa kupanga mambo yetu ya maendeleo tukitumia madeni. Madeni karibu inaweka
nchi yetu mahali papaya. Saa hizi tunatumia karibu trilioni 1 na milioni 400 kulipa madeni kila mwaka. Imepita yale mambo yote tunafanya, na ndio sababu tulikubaliana ya kwamba ni lazima kwanza turekebishe mambo ya uchumi, ndio tuweze kupata pesa sio ya madeni lakini ya ushuru wetu, ndio tuweze kujenga maendeleo yetu kwa msingi thabiti. Na kwa hivyo tumepanga vizuri mambo ya kukusanya ushuru, kubaliana na wale ambao wanakusanya ushuru ya kwamba kufikia mwaka ujao mwisho tutakuwa tumetoa revenue yetu ama ushuru wa serikali kutoka trilioni 2 mpaka trilioni 3, na in the next 5 years tuwe tumefikisha trilioni 5. Mheshimiwa Rais, tuna matumaini ya kwamba katika uongozi wako tukimaliza kipindi chetu hakuna tena chakula ya watu ya Nyandarua itaharibikia kwa shamba kwa sababu ya ukosefu wa barabara. Na mimi nashukuru hao viongozi wote wa Nyandarua ambayo walikuwa wamepotea pale kwa Azimio. Na tungetaka pia viongozi wetu wale wa UDA msiwaingilie hao viongozi. Hawana makosa. Walikuwa wametishwa na kuuziwa uoga na kuteswa na kuambiwa watakamatwa. Sana nimeona huyu gavana wetu Kememia na manana David Rudisha ni agete na mutino wa ndege mari na andu angi 5 mwena wa Oloitoktok county ya Kajiado. Rudisha araumaga mathako-ini ma Masai Olympic maria akoragwo ari murugamiriri. Mutengeri David Rudisha arakoretwo anyita itemi mathako-ini ma Masai Olympics maria akoragwo ari murugamiriri mwena wa Kimana county ya Kajiado, no thutha ucio aragea na mutino wa ndege. Kuringana na gikundi kia Big Life Foundation amwe ya haririria mathako maya, andu angi 5 marari na Rudisha ndege-ini iyo, no umwe tu no uragurarire na aratwarwo thibitari. Nake komanda wa borithi kaunti-ini nini ya Oloitoktok Shadrack Ruto augite Rudisha na andu angi 5 maracokaga mukawa-ini umwe mwana wa Chulu mbere yao kugia na mutino na ndege muthemba wa 5Y BGJ. Borithi ni mambiriirie uthuthuria wa kumenya kiria kingikorwo kiracungiriirie mutino uyu uria kurerekana ndege irambire kugia na thina iri iguru na iragwire mutwarithia wa ndege akigeria kumba hinahi. Handu-ini ha iNooro TV, njitagwo Gathoni Wanjihia. Arugamiriri asako ya Murang'a Fair Trade iria ramatagwo ni itinga ria macani ria Kanyenya-ini ni matarite arimi bata wa kuigithia kiria muno urimi-ini niguo kugia na umithio. Maritie hindi ya igongona ria kuhingura ruhonge rweru rwa sako ino itura-ini ria Rwathia Kangema kuria arugamiriri asako moritie guthingatithia utheri na waragania uramatara-ini wa kigina kia arimi. Victor Kinuthia uyu ni tauni-ini ya Rwathia gicigo-ini kia ubunge gia Kangema, atongoria ruhonge rwa macani na arimi meyumiritie gwikira uira kuhingurwo kwa ruhonge rweru rwa sako ya macani ya Murang'a Fair Trade iria iri rungu rwa itinga ria macani ria Kanyenya-ini. Muikariri giti wa sako ino na arugamiriria itinga ria Kanyenya-ini magitaririo ria sako ino ekoretwo ekurite na muoroto wao hari guteithia muingi makiria arimi a macani. Ino ni sako irahota gukinyira andu mashinani na ira target shareholders, arimi, ahuri biathara na andu aria othe me mukiro wa Rwathia. Tugite kulaunch sako office thiini wa Rwathia rwitu nigetha arimi aitu a Rwathia, atumia akuru na athuri akuru na andu aria kuhimbiria uigithia, akiuga ati kigeria cio makorio gukorwo na utheri na waragania makesa cia memba mahota kunyitana na ithue maige kanyamu karia monaga mwisho wa mweri nigetha makahota kuonjorithia mbeca ciao, na sisi tutajitahidi kuhakikisha ya kwamba usalama uko wa kutosha, ndio zile kazi ambazo tunafanya kusiwe na watu wa kuharibu kazi zetu. Sako ino iratanywa gukorwo igitungatira ona arimi a indo ingi na onjoria. Ngiribotera iNooro TV kuma Rwathia Kangema kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.
Ikundi cia kũrũĩra ihoto cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Kajiado ciugĩte na gũtuĩka makinya nĩ makoretwo magĩtacũkio nĩguo kũnina irua rĩa airĩtu, ciĩko ici no irathiĩ na mbere kĩũndũire. Ikundi ici ciũrĩtie honge cia wathani kwĩngĩrĩra nĩguo ona gwakorwo na wĩiguano wa kĩũndũire wa kũruithia airĩtu, atabania makoerwo ikinya rĩa watho. Masi Wadia wa Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Ya kuregana nacio wakati ambapo mchunge wa watoto, manake hao ndio kizazi ya kesho na umepewa na Mwenyezi Mungu. Murugamiriri wa bodi ya kuregana na uruithia wa airetu Bernadette Lolojo augite ciiko cia kuruithia airetu kuringana na rũrĩrĩ rwa Maathai nĩ kuonania atĩ mũiretu nĩ agimarĩte, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria mũiretu kũbikithio arĩ mũnini na maumĩrĩra magakorwo bara cia mũciĩ. And our girls are at home now for the next I think now we have 1 month 3 weeks. They are very much at risk of FGM and child marriage and teenage pregnancies. And so what we are doing as government is to work together with our NGOs and county governments, that's the national government and county governments, to make sure that our girls are safe. This year, for example, we have had cases of 163 girls attending school and doing their final examinations with pregnancy. So these are critical data that is causing us jitters. And as a county, we are proud that we have the first anti-FGM policy, but we still are far from ending the practice. Rewu ikundi ciciũrĩtie bonge cia ũgitĩri gũtacũkĩria ikinya atabania ma irua rĩa airetu arĩ kũratuĩka mararuithia ciana cia kwambĩrĩria miaka 5. Unapata mzazi wanaenda bado kuongea kivyao ambayo tunaita kangaroo courts. Hiyo ndio inatusumbua sana kwa sababu unaweza pata anayeoa huyo msichana ni familia yake. Sasa unapata hakuna sheria inachukuliwa kwa sababu wanataka kuongea kinyumbani. Na kwa mwena wa Garissa, ikundi cia kũrũĩrĩra iboto cia mũingĩ irenda arĩa manyitekanaga na ciĩko cia mbara cia mũciĩ gwĩkio ngono na kũthitangwo kuona ciĩko ici ithiĩte ikiongererekaga. We give a data like we had 73 violence that happened for the last 1 year, and out of that 73 you can imagine less than a very minimal number has gone, less than 20 has gone to the courts, meaning that most of these issues are being resolved at maslaha level. Ikundi ici ciugĩte kwĩgucia kwa mũtaratara wa kwetha kĩboto kũrĩ arĩa mabutĩtio kũracũngĩrĩria kwĩbĩrĩria kwa mĩrimũ ya meciria na makĩria rĩrĩa marona gũtirĩ ikinya rĩratacũkio. Found out that in our county we are really doing poor when it comes to collecting data on SGBV, and so we are reporting data which are not correct. So we are supposed to make sure that every case is reported. Nimamenereirie ikinya rĩa macira ma bara cia mũciĩ gũikaragĩrwo ndundu nĩ mĩbĩrĩga makĩenda rũbonge rwa ũcirithania kũbanyũkagia macira maya kuona kana narĩ bara ici nĩ kũnyiba. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Moderator wa kanitha wa PCA gũkũ bũrũri-inĩ Thĩgũ Mũtahi nĩ anyitĩte thirikari mbaru rĩendekithia-inĩ rĩao rĩa kũnina thukuru cia mũthingi cia gũkomwo, akiuga he bata aciari gũikarania na ciana ciao nĩguo kũmarũnga mĩtugo marĩ o anini. Ona kũrĩ ũguo, orĩtie thirikari kũgĩa na mĩtaratara mĩrũmu ya gũkinyanĩria itua rĩu. Akĩaria igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho kanitha-inĩ wa PCA Ongata Rongai Kajiado, moderator Thĩgũ augĩte kanitha nĩ ũiguithanĩirie na itua rĩa ũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio rĩa gũcenjia mũcemanio wa mũingĩ ũrĩa mararĩ matabanie rũciũ kĩharo-inĩ kĩa Jakaranda kaunti-inĩ ya Nairobi. Orĩtie President William Ruto kũrĩmĩra ũrũmwe wa Kenya na oho kwarĩrĩria ũrĩa thogora wa irio ũngĩgũithagũithio nĩguo Akenya mahũthĩrwo nĩ mũrigo. Cukuru cia boarding kũninwo ti ũndũ mũru, nĩ tondũ mũciari agĩrĩirwo gũikara na mwana wake amũthomithie, amũhetia gĩthomo gĩa cukuru. Mwana nĩ abataraga kuheo mataro ma mũtũrĩre, na rĩu rĩrĩa ciana ciekara kũraihu na aciari mweke ũcio nĩ wagaga. Koguo reke itone mweke ũtware mweke mwega. Wa mbere nĩ tũgũkena nĩ tondũ mũcemanio ũrĩa ũrabangĩtwo ũgatongorio nĩ mũnene wa mũng'ethanĩro Mheshimiwa Raila Odinga nĩ ũrarũgamire, na tondũ nĩ ũngĩrarehire wagagu rĩrĩa kwĩna mũcemanio wa bũrũri na mũcemanio wake mwena ũrĩa ũngĩ. Koguo tondũ mũtongoria ũcio nĩ tũmũtĩĩte, nĩ tũkũmwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa kwamba kũrũgamia mũcemanio ũcio.
president witũ akĩarĩria bũrũri mũthenya wa rũciũ nĩ tũkũhoya mũno akinyĩrĩrie ũhoro wa gũcokanĩrĩria bũrũri ũyũ gũtikanage na ngucanio gĩthurano nĩ kĩrathirire koguo gũtirĩ mũndũ wĩ mwena ũyũ kana ũrĩa ũngĩ tondũ thirikari nĩ ĩmwe Kenya nĩ ĩmwe president nĩ ũmwe koguo president witũ nĩ arie na rũthiomi rwa gũcokereria andũ hamwe na rĩu mwĩroreri tũkwamba kũhũmũka o hanini tũgĩcokereria nĩ tũrĩ na mangĩ maingĩ. This December. Drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Look at this one. Unacheka na una meno mbili. Music and so much more. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Hĩndĩ ĩno ya Christmas nĩ kanya kega magagutuga endwa aku. Atĩa rĩu? Gũtirĩ gutuga kwega ũkĩrĩte kĩheo kĩa broti farĩrĩre wega nĩ Optiven ta The Great Oasis Gardens Nanyuki, Hekima Gardens Nyeri, Garden of Joy of Koma Kangundo Road, Abundance Gardens Konza. Hari o ciringi 125 iria ũrarĩha ta deposit kana installment nĩ tũragũcokeria 2500 cashback kĩhinda-inĩ gĩkĩ gĩa Christmas. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Unga nyororo kwa ugali moto keto kwa masongo basi unga ni gani niambie ni gani unga ni gani kama sharaha premium. Mimi ni Bahati, walinijua kama mtoto wa mama, siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Kwa raha familia natumia unga wa Raha Premium. Na nitwacokereria na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Itoi cia gĩkundi kĩa wĩkinaĩ kĩa Al-Shabaab kuma bũrũri tũrigainie wa Somalia nĩ ciambĩrĩirie kũrĩra gũkũ bũrũri-inĩ kumana na mbara iria ikoretwo igĩtũngio nĩ mbirarũ cia thirikari ya Somalia. Itoi ici irerĩkana kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ ikĩhũthĩra mũhaka wa Kenya na Somalia, kaunti-inĩ cia Mandera, Wajir na Garissa, thutha wa kũamũrithio kuma matũra marĩa iranyitĩte mĩgwate bũrũri-inĩ wa Somalia. Rivoti irerekereirio nĩ honge cia ũgitĩri onanĩtie kuma president mwerũ wa bũrũri wa Somalia Hassan Sheikh Mohamud ahiũkio mathaga ma wathani. Mĩeri 7 mĩhĩtũku mbirarũ cia bũrũri wa Somalia itwarĩte mbara mũromo-inĩ wa itoi cia gĩkundi kĩa Al-Shabaab.
Ito ici ciambĩrĩirie kũhamũrithio matũũra-inĩ marĩa irathamakaga thutha wa kũmanyita mĩgwate kumana na maciaro ma mbara ya kũhĩtana na ito ici. Imwe nĩ iremetwo nĩ gwĩtiria marũrũ ma mbara ĩno na ikorĩra gũkũ bũrũri-inĩ kumana na ũkuhĩ wa mĩhaka gatagatĩ ga Kenya na Somalia, kaunti-inĩ cia Mandera, Wajir na Garissa. Gatagatĩ ka ito iria cikĩtio ngono irĩ rĩũrĩro Kenya nĩ raia a mabũrũri ma Ethiopia na Tanzania. Mweri mũhĩtũku Baraka Yusuf wa ũkũrũ wa mĩaka 38 kuma bũrũri wa Tanzania aikirio ngono mwena wa Liboi, kaunti-inĩ ya Garissa. Ito igĩrĩ nĩ cietharire na nĩ irethanwo nacio. Kumana na marũrũ ma mbara, ito ici ikĩranĩtie mũhaka wa Somalia na gwetha rĩũrĩro mwena wa Wajir. Arĩa maikĩtio ngono nĩ Nur Osman Chawu, Suleiman Kadu Shale, Mohamed Abdi Kadiji Beach, Ridwan Haji na Anwar Jamal Haji Wadu. Komishona wa gĩcigo kĩa irathĩro rĩa rũgongo wa bũrũri Nikodema Ndalana orĩtie aikari a kaunti cia gĩcigo gĩkĩ kũhũra riboti kũrĩ maabitha a borithi mona andũ marekwa maya gũkorwo ito cia Al-Shabab. Kũrĩ na ũhotekeku wa ito imakĩria kũrĩra bũrũri-inĩ rĩrĩ mbirarũ cia Somalia ciakĩrĩirie haro. Ito irahamũrithio matũũra-inĩ marĩa irathamakaga rĩrĩ raia a Somalia maregete kũneana magoti kũrĩ gĩkundi gĩkĩ. Handũ-inĩ ha iNooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Tũgĩthiĩ na mbere, gavana wa Uasin Gishu Jonathan B nĩ arutĩte watho wa kũhingwo orio kwa irabu ciothe cia ũtukũ iria ihingũrĩtwo matũũra marĩa andũ makĩte nyũmba cia gũikara. Akĩaria arĩ Eldoret, gavana B augĩte nyingĩ cia irabu ici ciakĩtwo mũgarũ na watho na koguo citiagĩrĩire gũkorwo kũrĩa andũ maraikara. Approach unto me, for who is this that engaged his heart to approach unto me? Tusamero ya ukabila, tusamero ya chuki, tusame biashara. Waombezi watakaofuatana wataombea kwa dakika moja kila mmoja wao. Kuna clubs nyingi zimekuja hapa Eldoret, night clubs, na kuna nye zimeenda mpaka kwa residents za watu. Hiyo nimetoa amri zifungwe mara moja, kwa sababu inakaribisha shetani kukaribia watu. Na unajua tusipokuja kuhubiri wahubiri wenzangu hapa, shetani atatukua nafasi, vijana wetu wanapata mahubiri wengine kando bandia kwa clubs na nini. Kwa hivyo hata tukiruka mwaka ingewezekana siku nyingine tukuja turuke wote na kila mtu na watoto tuende pamoja ili wasipotelee kule mbali. Gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo augĩte ũtiganu wake na mũrũgamo wa ũteti wa President William Ruto ndũkũmũgiria kũrutithania wĩra nake. Orengo akĩaria augĩte ũgacĩrithia harĩ icigo imwe cia ũmbunge. Akĩaria arĩ mwena wa Rarieda kaunti-inĩ ya Siaya, gavana wa kaunti ĩno James Orengo augĩte ndekwenda gũtaranĩrio na atongoria arĩa mahenagĩrĩria arũmĩrĩri ao meyahũranie na thirikari nĩ ũndũ wa ũtiganu wa ũteti. Vile Orengo alichukua Biblia kusema ya kwamba nitalinda katiba ya Kenya, ni vile Rais Ruto pia alichukua katiba kusema atakuwa rais wa Kenya. Sasa katiba hiyo ndio imesema lazima tufanye kazi kupitia taratibu ambazo zimewekwa katika katiba. Orengo augĩte ndekũigua thoni kũnyitanĩra na President William Ruto gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere iria gĩcigo gĩkĩ kĩrabatara kuma kũrĩ thirikari nene. Sisi kama serikali ya Siaya County tuko na haki na tuko tayari kufanya kazi na serikali kuu. Icigo nyingĩ kũringana na Orengo citigĩtwo na thutha nĩ ũndũ wa kũgayũkanio nĩ ũteti na rita rĩrĩ eranĩire kũrũmĩrĩra mwerekera ngũrani. Hatutaki kuleta siasa kwa mambo ya maendeleo. Tunataka viongozi wa serikali kuu wakija hapa tufanye kazi vile imeelezwa katika kanuni za sheria. Na sisi pia tutafanya kazi tukifuatilia zile sheria ambazo zimewekwa na bunge kuu na pia bunge ugatuzi hapa Siaya. Najua tutafanya hiyo kazi pamoja.
aritie hindi ya kuruguria tabarira ya matinga ma kurima itemi-ini ria gutigirira kaunti ya Siaya ni agia na magetha ma kumahonia na kwendia nja wa kaunti ino. Na Kenya inaweza kuendelea mbele tu kama tuna mipango bora ya mambo ya ukulima na mambo za industries pia lazima tuwe nayo, na uongozi bora. Haya yote tukiwa nayo, najua tutafaulu. Girifotera iNooro TV jitagwo Gathoni wajihia. Mudurume omwe wa miaka 25 kuma mwingi ni akwete mutino-ini wa barabara uria urenekanire thutha wa dereva wa rori irakuite thimiti kuremwo ni kumigata na iragwa. Kuringana na OCPD wa mwingi ya gatagati, rori yo irageire na mutino itora-ini ria Tulimani barabara-ini ya kuma Thika guthie Mwingi, na mwanake urashuhirire rori yo arakomerwo na gukua. Rori yo iratwarite thimiti mwena wa Mwingi yumite kaunti ya Nairobi. Hiyo lori imeanguka ikamwanga simiti na tumeokoa mtu mmoja. Alikuwa anaelekea pande ya Mwingi. Walikuwa watoka pande ya Nairobi. Mtu mmoja amekufa. Anasemekana ni jamaa amejishikilia kutoka Mbondoni, ameshikilia nyuma. Alikuwa inakimbia zaidi. Ni breki tu inaonekana ni breki. Kwa sababu anang'ang'ana naye anaingia hivi. Kwanza nuze hapa ngekuwa gari nyingine ingekongwa. My name is Tony Mungai Hutia Nyoto. I do a lot of this counseling, mentorship for boys and girls, where we are now doing the divorce care ministry for both men and women. I was not getting married to get divorced. It was marriage and that's it, till death. We most of the time throw the burden of divorce to women. We forget that part, that the man is the head of the home. A relationship is two-way, and that's why the Bible talks about two people can never work together unless they agree. I've been dating a different person than the one I meet in the house. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Niliacha nimu akitusumbua akipata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited, watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Goko kwa Alpha Mabati, we customer witowe wa fata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Editor ya muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nituoya ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital, na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Ni urasharia buroti ogia kanyoba cia ukomborithia. Airwave Properties Limited twina buroti cia 40 by 80 stage ya 160 Mwihoko Ward, Roiro constituency. Mugundo uyu niguo thome wa Mwihoko ugereire Kahawa Sukari Road na uhutitie Ramideku enyitithanie Kahawa Sukari Road na Githurai Kimbo Road. Gukinya mugunda-ini no uhuthire Kahawa Sukari Road, Githurai kana Eastern Bypass. Teri ni maram, thitima
Mai siwalain shia mugodaini. Title deeds ni tayari. Ukawa shine ito mugodaini. Kana Unicity Mall, Kenyatta University, Thika Road. Airwave Properties Limited, mugoda ni title. Cascade Institute of Hospitality ni njorua hari uthomithia wa kothi cia hospitality na tourism na ni kondo kwega gwa guthomera na kwina rutani qualified. Cukuru yo ni uhetukitio ni ruhonge rwa kimabũrũri ni ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH ruria ruheanaga diploma na certificate courses itambulikanite thiini wa theta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Arutwo a Cascade Institute of Hospitality ni makoretwo makiandikwo mawira ni Celebrity Cruise Ships ta the Royal Caribbean na MSC. Dimo ne 0703 777 Nenganete ni platinum ne ko bagira do besa cia kota kuruta wira atire ukawira ugakoragwo wina nginya rigi akonta stock ukahota kuita stock nega customer gwitia ukahota kuya stock handu hakuyo ugaita na ihenya ungikorwo wina gathina no ke kwa platinum magukombere besha nigetha uhote kuruta wira waku na maruta wira 24 hours. Platinum Credit riu twikondo guothe Kenya reke tuguteithie gukuria biashara yaku ringi tukuheaga loan na thi wa mathaa 24 twaririo muthi kuhitukira 0709 900 000 kana hihinye *619#. It's time for the greatest football stage in the world. Hapa Shabiki.com tunakuletea the Qatar Jackpot. Rahisi sana. Correctly predict 6 World Cup games kwa shilingi 8 pekee and win 60,000 shillings za haraka kila siku. Tuma neno QJP to 29063. Believe it. 6 World Cup games, 8 bob and 60,000 shillings cash is all yours. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Nyama ongirota okirio merie ni ugukoya handu kana rucini uigua mundu wanyu ni akuire ubatie kwambia na kamwaki kanini nigetha kwanza cihie citikome oro rimwe ciambe cihie cirute maĩ macio maki. Enjoy 25% extra airtime or data every time you top up or buy a bundle via Airtel Money. Dial *334# to activate Airtel Money. Make Chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Gatho cia mwanya ni guthi na mbere kunyitanira na ithui na tugithi na mbere na mohoro maitu ni kuri na ndugamano iretheaga ikonainie na utongoria wa kaunti ya Kisii gatagati ka Governor Simba Arati na Senator Richard Onyonka. Senator Onyonko Senator Onyonka arorota Arati akiuga Governor arathana na githuri ataguthikiriria atongoria ange a gicigo kiu makiaria mari mucocho hindi ya mucemanio wa atongoria. Senator na amwe a bunge a kaunti ya Kisii maugite Arati ni arahitia ni kufuta aruti wira a thirikari amwe ona matari na mahitia no nake Arati augite oete makinya ma gufuta andu amwe mawira tondu nio makoretwo makihuthika kuiya mbeca cia muingi agitetera ati ndari na undu wa gutuma athukanie kana kuireheria. Napenda kumuelezea sisi hatuna shida kabisa na yeye. Heshima yake ya uongozi, akiongoza vizuri tutamsindikisha, atamaliza miaka 5 yake, na akiendelea kufanya vizuri zaidi tutamwambia endelee na ingine 5 amalize 10. Lakini asipobadilisha mienendo yake na nyadhifa zake na plani zake vile anatuongoza, tutaanza kampeni mwaka ujao. Na ajue mimi ndio nitasimama ugavana. Na wakati huu siondoki, nitaenda mpaka kwa debe ndio tujue mwanaume ni nani. Hata ile wakati alianza hii vita tulinyamaza. Tulisema these are genuine reforms, let's allow him to do his job. Lakini yeye akaanza kuvictimize watu.
Watoto wetu wako county, he has demoted them. Anawavuta kazi. He is parading them. Anawadharau. Zile kura ambazo tulikupa 71,000. Ndio unatudharau namna hii. For the politician, please give me room to work for the people. I cannot engage in the business of you waging war in your clans. I'm not targeting any clan. Abogetutu, they are my people. But if you are a ghost worker, you are coming from Bogetutu, I'll deal with you family, even if you have a godfather. You must work. Tukiingira kuria iharo-ini andu aria makoragwo na wathe matitigetwo thutha mithako-ini itiganite imwe yayo arĩ volleyball. Timu cia kuma kaunti cia Siaya, Bungoma na Meru nicio irirukitie federa mithako-ini ino igituika kionereria gia kwaga muthutukanio wa aria mena mawathe. Mithako ino ni iguciriirie timu ingi 10 cia kuma kaunti 10. Para sport tuko na nyingi zaidi ya 3, both men and women, and internationally we are number 12. Yeah, so we are not doing badly. Tangu tuanze kupanga hii michezo ilikuwa kwa TV, ilikuwa kwa radio, so naweza nikasema sitting volleyball sasa karibu kila mtu sasa ameanza kuifahamu. This is my plea to the government. Support us and we will not let you down because we have everything it takes for us also to excel in life. Tugithikuria kaunti-ini ya Uasin Gishu, Minister wa mathako Ababu na Mwamba ni athanite gwikwo uthurimi wa iharo ciothe guku bururi-ini niguo kumenya muigana wa mbeca cia muingi iria ciuthiritwo gwaka iharo. Na Mwamba aritie hindi ya icara ria hinahi kiharo-ini gia Kipchoge Keino tauni-ini ya Eldoret kuria onanitie kwaga kuiganira na waki wa kiharo kiu kiria gikoretwo gigiakwo kwa ihinda ria miaka 4 riu. Mwaka-ini wa 2017 niguo waki wa kiharo gia Kipchoge Keino tauni-ini ya Eldoret kaunti-ini ya Uasin Gishu ambiriirie itemi-ini ria gukungwira njorio ya mahenya Eliud Kipchoge na oho niguo kuhe athaki a kuma matura maria mari gukuhi kundu kwega gwa gutabaniria mehaririria mao. Yakena thutha wa waki ucio kwambiririo mihango yo ndiri yarikiririo na kiharo kiu ona ni giatiganiirio undu uria utumite Minister wa mathako Ababu na Mwamba atabania icera ria hinahi kiharo-ini kiu. I am extremely, absolutely 100% disappointed by what Kipchoge Keino looks like here in Eldoret. Obviously this is a case of mismanagement, and this could just be the face of corruption and misuse of public resources, and that is the one thing that the Kenya is determined to turn around 180 degrees. Hindi icera riri na Mwamba nyitanire na gavana wa Uasin Gishu Jonathan B uria ugite ni kiha kuona ati magoti ma muingi makoretwo makihuthirwo gukinyaniria mihango ya waki wa kiharo kiu na gitiri hakui kurikiririo. It is appalling that having spent a lot of money here and there is nothing to show. For every project to start, it has a plan to complete. So I think like Wasili has said, we will plan and we have to start again because we can't wait anymore. Now that we are in government and we have the right CS and the right president and the right governor, we are going to embark on this as a priority. And so I have agreed with Governor B here that together with his government, we are going to have a joint plan between the national government and the county government to really put Kipchoge Keino Stadium to the status it deserves and other facilities in champions. Kabuni ya Safaricom ikinyitanira na gikundi kia Junior Golf Foundation na US Kid Golf Foundation ni yambiririe kampeni ya thikũ 3 cia mathako ma mubira wa gofu kuria ciana 60 igukorwo igithomithio guthaka. Mathako maya maratabanirio kiharo-ini kia gofu kia mukawa wa Windsor gigitabanio ni gikundi kia andu aria mohigire muthako-ini uyu. Mathako maya makoretwo magithie na mbere Nyanyukie, Rimuru, Muthaiga na Ikuru na kungi mbere ya maingirite mbitĩka-ini cia muthia kiharo County ya Lamu. To continue to work with coaches and help them to become better at delivering a great
pathway, we call it the player pathway, to the kids of Kenya, so that we have some champions that come out of these junior golf programs around Kenya. These are the best children, the top 5 children in the Safaricom series. The top 5 in each age category. So we have over 50 children here from around the country. They're the best of the best. They're here to train to be better so that we can now get to the levels of South Africa, Europe, the US. Today I learned how to swing hard. I learned how to swing harder. We're learning about how to chip. If I have a 10-yard chip, whether I should bump it or flop it. Nimejifunza kupat, kudrive, bunker shots. Na hau mwiroreri ni hoto gutirihira mohoro maitu ma iNooro miaraho ngehoka no guthi na mbere kwirorera tabarira ingi cia iNooro TV ngakwendithiria muthenya mwega nie njitagwo Kate Muthoni.